Gĩkuũ kĩa Dr. Hamisi Ali Juma ũrĩa nĩ ũmwe wa arigitani 50 arĩa mabatie kwamũkĩra gĩthomo rungu rwa ngirimiti gatagatĩ ga Kenya na Cuba nĩ kĩrehete ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mĩikarĩre ya arigitani acio bũrũri-inĩ ũcio, kuona gũkoretwo na riboti cia atĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ mĩtangĩko ĩtiganĩte ĩrĩa magomeire, ona gũtuĩka thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mũingĩ nĩ ireganĩte na ũhoro wa atĩ ndĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria arigitani aya. Students were provided with accommodation at a hostel in the learning institution where they are. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa ministry no Susan Mwachache, arigitani aya matikoretwo na mathĩna ma kĩmbeca ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana, na agĩtarĩria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mũingĩ. Mwachache augĩte atĩ ciringi mirioni 338.9 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ cia marĩhi ma arigitani aya. Commuter allowance of about 20,000, they are paid the extraneous allowance of 30,000, we pay them an emergency allowance of 80,000 Kenyan shillings, we pay them a health risk allowance of 20,000 Kenyan shillings, we pay them an unpracticed allowance of 20,000 shillings, which comes to 180,000. So on top of the salary, there is this 180,000, and in addition, they are being paid this allowance that is due to them for being abroad studying. Na ona thirikari ĩkĩheanaga mathabu maya, ngwatanĩro ya arigitani KMPDU nĩ ĩrĩgĩte kuga atĩ arigitani aya mabatie kũheo ciringi 144 handũ-inĩ ha iria ciraheanwo kahinda-inĩ gaka, na rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa yonanĩtie kwaga kũiganĩra na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ministry ĩkĩheana rĩendekithia. Members of the health committee can be given an opportunity, if possible, to go to Cuba and visit this team and establish the facts on the ground from these students on their living conditions, as well, and see the experience on the training, because this house committed money. Gwa kahinda gaka thirikari yugĩte nĩ ĩrateithĩrĩria gũtigĩrĩra mwĩrĩ wa Dr. Hamisi nĩ wakinya gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa ũtanyĩtwo gũkinya mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.